Yes, ndenda twirute kamwe ka Ugikuyu tagwo mitugo ya Ugikuyu initwo ni Nduru Lawrence no uthakire skill ya 1 within first wire uthakire proceed to the higher note so ukanjagĩrĩria ũguo so progression ĩrĩa ĩhana is very simple. So another pattern follow. Hammer the socket. Reggae. How ni ukaregeria ciaro ugathaka the same bar. So okay. Reggae. The whole chord so rwimbo rũinagwo na nduothe na chord ĩyo no gũcokera ĩcokeragwo. Rũrĩkagĩra hau ĩgakorwo rwĩmbo ũkaina all through using that tune and those notes. No nĩ rũkĩhũrĩtwo na guitar ingĩ bass no that's the lead guitar. No ũthakĩre kũndũ kũingĩ nginya haha.